Kiumia kieru mushino uria thurano uria wajuguna wang'ang'a thiini wa tabarira ya Ngundu na Uikaro na hangwiraga niho tucemanagia tukundanie ugi wigi migunda itu ona ningi Uikaro witu muthenya wa umuthi kenda turore kaundu kehaka mwanya na gaka ona ndikuhorera ndikana ndigukorwo ngikahurira marefe muno tondu ni kareyaria rora uhoro wi haha. Ukanduma ngakurehera mwiroreri kiuria giaku nikio toshi no theri hari maitho makwa itemini ria ukurehera maria we urenda na nikio rugendo rwakwa runginyetie mucii wa Karen guku Nairobi thini wa wabici imwe kuria ugi na umenyo iguru rigie kugemia micii wabici ona kana mwako o wothe ungi o wothe ithecete. Mwene mucii agatunyita ogeni na ria kiritwa ona giturwa agatutariria ariwe mwene. Mwirori wa Magemio TV itago Peter Wagai wa Muriithi ni chairman na group founding CEO wa Goldenscape Group Limited. Umothe turariria oro wa interiors othaka wa nyumba tuna kambuni yetu itago Actualize Interiors. Ona tutari turaria muno goria niki giki giatuma twende kugemia micii itu na gathino ya ginyagia kuthira taaramu. Ungirora mundu gwitwa Njuguna twi 21st century kuria o mundu wothe ni endaga handu hathaka. Ungirora andu aria marutaga mawira mundu aingiraga nyumba ari munogu ena stress nyingi muno, stress cia wira, stress cia biashara ciake. Riu angioka akore nyumba ihano uguo ri, nyumba itari ona ki, nyumba itari na interior jaga, ukona mundu ucio na stress bado ni cingihaga. No ungioka ukore nyumba yaku ina matawata maya urona guku uguo, ina ka sunken sunken lodge, waigira gwaku bathroom kwena shower cubicles, at least kariri ne gacokaga na kiria kariri ona umana stress nyingi muno ni interior neci gusuthaga. Kuri mwiroreri utari urataukwo ni kiria turariria muthenya wa umuthi ngakiuria kiuria kia niki giki tweta deco na kugemia ni kuri kuguku. Ngiari uhoro wa interiors ndirari uhoro wa overhaul, reke twanjiririe uhoro wa turari uhoro wa kuhaka rangi tondu ungirora nyumba rangi to rangi kuri nyumba ungiingira wone to ingira mochari ni undu wa rangi uria uhakitwo nyumba iyo. Kuri nyumba ungiingira wone to ingira kwa mwathani ni undu wa rangi uria uhakitwo nyumba iyo. Uguo turari uhoro wa kuhaka rangi, turari uhoro wa matawa to matawa ugira guko kuna matawa macio nawe onawe waingira uguo, you know, juge 21st century na andu no marathi magite kanyamu, andu ni mathire mabũrũri na makiona ona ithu tungitwara kiria design ici gwitu Kenya, at least we also ona ithu nitukuigua wega ni turari uhoro wa carpet. Ungirora kuri kundu guko kwina heho muno, apart from the wood parquet iria ciokite, there is something twetaga wall to wall carpet. Wall to wall carpet nito norona guko ni gukora kundu kuria kwina heho muno ni koragwo very ideal. Ona kuria gutari na heho muno bado no something very ni kindu githaka ukirora ona ukiingira ukaruta turatu twaku ukaigua maguru ne marakinyanga wega. Undu ungi ni tukurora uhoro wa gypsum, ni turutaga uhoro wa gypsum. Gypsum ni mahua gwikira nyumba. That is one of the latest technology ya gwikira ceilings, latest technology ya guthondeka thingo. Ugakora gypsum no mithondeke na design kana mahua o maria mothe ukienda, provided ni acoro wega iratathini kumiruta haria ruthingo-ini. Wena professionals nimekumiruta o toguo icoretwo iratathini. Maya makarikana makamata haha Wagai arauga ati ona riko no rigeme bata kana karaho ga kuruga gakuigire. Kitchen to kitchen ni ugukora tene kitchen iria ciathondekagwo
ungĩingĩra nyũmba iria cia modern housing nĩ ũgũkora kitchen iria cioko nĩ kitchen cia thikũ ici. Ũraingĩra kitchen ona we mũthuri ũguo we mũthuri ũkaigua kũruga. Ũkaigua ona nire ke nyingire. Ona nire unyanjĩrĩria kũruga. Tukari ũhoro wa bedrooms. Bedroom to nĩ gũkora kwĩna twari ũhoro wa master's bedroom. Nĩ gũkora kwĩna aspect ya shower cubicles. Kwĩna iria rĩu ciumĩrĩte thikũ ici. Ti iria ciarĩ cia tene, iria te ona wĩna harĩa na ũkorwo wĩna mũndũ haha ũguo bado nĩ arakuona. Kwĩna iria cikoragwo ci enclosed kidogo. Alafu nĩ gũcoka ũkarora kĩndũ twĩtaga inbuilt wardrobes iria over time nĩ cithiĩte cikĩimproveagwo. Alafu nĩ ũkona kwĩna closets iria mũndũ aingĩraga nĩ tuge ndenda gũtarĩria mũthikĩrĩria nĩ tuge master's bedroom kũrĩ iria ciarĩ traditional. Okorwo nĩ thuti ciaku ũhingũra ka closet ũguo ũgathiĩ cicurĩtie. Ĩno ĩtagwo walk-in closet. Walk-in closet ĩkoragwo na kila kĩndũ, nguo ciaku, iratũ, jewelry na nĩ rumu ĩkoragwo ro hau master's bedroom. Ũguo rĩu we ũkũingĩra wĩ wothe ĩna icicio ciayo, rĩu we ũrĩgeragio gathuti kana gathikati gaku na ĩkorora ũgathiũrũrũka ũguo. Icio rĩu nĩcio rĩu tũreta rĩu walk-in closet. Ũgacoka ũkarora kwĩna maũndũ mangĩ bado tũkoragwo twĩnamo tiles. Tairo ti tairo. Wĩkĩre nyũmba tairo. Ta rĩu andũ arĩa maraka nyũmba cia commercial kũrĩ ona potential tenants. Mũndũ egũka arora nyũmba ũrĩa yakĩtwo rĩ akona nyũmba ĩ sawa. No arora thĩ ona tairo rĩ akauga niĩ ndingĩikara kũndũ kũhana kĩrĩa kwĩna tairo cihana ũguo. Nona hau ũguo no ate a potential customer nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa tairo. Tondũ we wathire ũkaya fundi ũrĩa ũtarĩ interior designer agĩũka agĩkwĩra atĩrĩ tairo ici rĩ nĩ ciramaci. No ũkariganĩrwo warora na nja rĩ ũkona nyũmba ĩyo ĩ sawa. No waingĩra ũguo kũrĩ andũ ta rĩu ona taniĩ kĩndũ kĩa mbere nyambaga kũrora nĩ tairo ĩno rĩ hana atĩ. Mĩako nĩ ĩrĩ ikĩro nyingĩ ĩkĩambĩrĩria ĩgĩakwo na ĩmĩrĩku. Kambuni ĩno ĩnyitanagĩra na mwaki akinyĩtie ha mwako wake. Reke njuge Kenya ĩno tũrutĩte hakuhĩ guothe. O harĩa customer witũ arĩ tũthiaga nginya hau. Na tũgũthiĩ nginya hau gũtirĩ mbeca tũgũgwĩtia, tũgũka nginya harĩa ũrĩ. Twambe tũgũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. We nĩwe wĩna ũrĩa ũrenda nyũmba yaku ĩkwo. Ũkamba ũgatwĩra tũgathikĩrĩria. Alafu after gũthikĩrĩria rĩu na ithuĩ rĩu tũgoka with our own professional advice. Tugakwĩra okay ha ugire he kuona tutingĩkona nĩ ũndũ woguo noguo. Tũgũkwĩra tũtigwĩka ũguo na tũgakũhe solution. Naguo mũtaratara wa ũkinyanĩria ũgemu ũyũ nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ kĩrabatarania? Wona nĩ twaiguanĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkaga tũcokaga gwitũ Nairobi tũgoka tũgagũthondekera kĩndũ twĩtaga 3D visualization. 3D visualization ĩyo nĩyo ĩkũhotithagia kũmenya na kuona ũrĩa waku wakorwo kũhana kwarĩkia gwakwo. Thogora nĩguo wanathatia thũgũrĩ nyingĩ na itũ inene nĩ kĩũria kĩa nĩ mbeca cigana. Haha hakarĩhio atĩa? Marĩhi madipendaga na design na finishing na ũrĩa ũrenda. No reke njuge ũndũ wa kũmakania marĩhi maitũ marĩ thĩ na tũtingĩhĩtanĩria bei. Wangai we nĩwe mũtaaramu haha na niĩ ndĩ o mũtumwa wa ũkinyanĩria mwĩroreri kĩrĩa enda. Ngakĩũria nĩkũ kũnene gwa kũmũrĩka rĩrĩa mũndũ aragemia gwake? Finishing ya kitchen tondũ nĩ ũkũingĩra apartment ingĩ ũkona finishing ya kitchen is very poor. Kitchen nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ njugire ũhoro wa rangi kwa karangi. Ũngĩ mismatch marangi nĩ ũkũrigwo kaĩ waingĩra kũndũ kũhana atĩa, tondũ nĩ ũkuona bedroom hakĩtwo marangi fane kana table room hakĩtwo marangi fane ũcio naguo nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ twaririe ũhoro wa tairo.
Undu wa kana nitwarire horo wa ceiling. Ungirora ceiling ingi ukoragwo ukiona ceiling yona ndiragwita ona ukomete uguo gwaku gitanda-ini ri urara I mean it's not soothing tondu no ke block kigirirwo uguo fuga gakwo kirangi kia white. No ugikorwo wina ga ceiling gathaka kena tumatawa we ona warora uguo ona uma na stress ciathie. Maingĩ marĩa twaria nĩ makugemia thĩinĩ wa nyũmba. Ja nĩ yao igemio kana ndĩkagemio. Exterior wambe urore marangi, wambe urore uria uraka nyũmba yaku. Kiu nikio kindu kia mbere kiria kigucagiriria mundu kana tenant in this case kurora nyũmba yaku ria keri nigetha oke aingire arore nyũmba thĩinĩ. Undu ungi turario horo wa landscaping. Landscaping ne playaga a very important role. Besides ati mundu ni onire nyumba ikonene muno kuria agoka akaingira acoke akore landscaping mahua mahana ngama kiria manyeki mahana oguo kwina giko kou mundu ucio na nyumba yu mathaka kuria oguo haithuru rege ni egwe cia kenyingire thiini nyono ria kohana no iyo ni maxi icio ni maxi ciora. Undu wa gatatu parking turari horo wa commercial parking ire netirikana gagithi gukomba nyumba yako ya mbere ndabire ngerora parking na ni ukwamba urore parking wone parking ino ri ni tuge wina ngari thatu parking ino ri ekuiganira ngari cigana ate ni tuge wina ngari thatu ne agikorwo nyumba yo ndire na parking kana ikorwo ina parking imwe kana igire na mundu uroka gukombora nyumba ino ena ngari thatu ri undu wa mbere no wamba wa mute nituge ringi atiriri ringi ona nigwa karaka gwake riu eteria gwake kamwira kurikite ri mundu ithe ndakiguraga ngari ta igire ithatu uguo riu aretha nyumba kamwira gwake kurikite ri ena ngari ithatu egupaki ku kana ona nituge ena ngari imwe gukorwo gutire parking kana parking ikorwo ni ire yari ri rucini ni honi nio hingiriria mundu urauma mbere yaku unaona ucio ni undu ungi andu magirwo makarora ukamba ugathondekera andu aku parking ya ngari enough parking. Utheru no agemu nimo mari thutha wa urikiru wa ngoro na riri wa handu niguo kiguciriria kia maitho na maya nimo ndirisha ya ngoro ni twitikire gukenga. Mwirori ndakwira ni kega na ndakahurira marefe ukamenya ni mani kega na no arikia kuona riboti uria gitarie macio niguo maundu makoragwo me thiini wa tafarira ya Ngundu na Uikaro na thaa ici ngenda tuhumuke o hanini tugicokereria mangi maingi thiini wa Ngundu na Uikaro.